boy, you know ready for this. DJ Rav Kenya. Jetagwo Janet wa Muthoni na ndirathikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. Jetagwo Janet wa Muthoni na ndirathikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. DJ Rav Kenya, the exclusive mixing master. Boy, you know ready for this. Agishororea chakufu ekorathimo hataine aesa ucio wari mutume nukaindore wakirathimo roke mwe natwetwarithagia niguo turathime warathimire chakufu kirathimo kiria rinakio gigithira Isaka nowe warathimire chakufu esa wakinya gikora negethirire. For professional DJ services, contact DJ Rav via 0741472806. Esawakinya kora we kora dimane na dhaithanire akiuga gona ni ndathima akererera itha muno kimoragia kae baba we ari wakirathimo kimwe nukaindore wakirathimo roke mwe na twari thagia
nĩguo tũrathime Isaka nowe warathimire Jakubu kĩrathimo kĩrĩa arĩ nakĩo gĩgĩthira Isaka nowe warathimire Jakubu Esau akinya gĩkora nĩgĩthirire Ngai ndũtũherithagio tũrathime nĩwe ũrathimaga andũ aku rĩrĩa metoro na tũrathimĩte na irathimo nyingĩ cia mĩthemba yothe wĩ mũingĩ wa irathimo Ngai ndũrĩ wa kĩrathimo oro kĩmwe nĩguo tũherithagia nĩguo tũrathime Isaka nowe warathimire Jakubu kĩrathimo kĩrĩa arĩ nakĩo gĩgĩthira Isaka nowe warathimire Jakubu Esau akinya gĩkora nĩgĩthirire Ngai ndũrĩ wa kĩrathimo oro kĩmwe nĩguo tũherithagia nĩguo tũrathime Alisema na Wagalatia na siku ya leo Roho anasema mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini Alisema na Waefeso na siku ya leo Roho anasema mliacha upendo wa kwanza tubuni dhambi mtasamehewa mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini mlianza na roho mmemalizia na mwili kwa nini DJ Rav Kenya. Jehova mwega ningĩ mũtugi nowe wagucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩkana kũrĩ we na ngĩtuĩka waku nĩguo ngũkumagie ona ngũteithagie mwathi wakwa na makĩria nũmagĩrĩre uge waku Mambo Mbaya ona ingĩĩta njuge ndigakũgweta kana njage gũkaria ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ njiguaga ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku kũrĩ maũndũ njiguaga niĩ ngaremwo nĩ gwĩtiria ngaiguaga ngoro yakwa ĩgĩa kana ngagĩa na ruo rũingĩ ndaraũkĩrwo nĩ cia arĩa megĩcambanio mena muoroto wa gũthũkia ngoro yakwa ona ingĩĩta njuge ndigakũgweta kana njage gũkaria ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ njiguaga ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku Njĩtagwo Janet wa Muthoni na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rav Kenya. Nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa
ciakwa nacio ikarũgama mani gũcainio. Ndariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Mambo Mbaya. Njĩtagwo Janet wa Muthoni na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rav Kenya. DJ Rav Kenya. Makinya makwa woi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo, karemwo nĩ gũtuĩkania ing'ara tũiria wanjĩrĩire. Athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie. Ndariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko, marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine. Kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria. Ndariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Ũkai tũcire twarie cia Ngai, ũyũ nĩwe tũmĩte Young boy, you not ready for this. Njĩtagwo Janet wa Muthoni na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rav Kenya. Ũkai tũcire twarie cia Ngai, ũyũ nĩwe tũmĩte tũrirũke, twĩrane ũma tũrarĩ haceke, tũkĩra thogorirwo ndũkĩonire baida. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. Gathabarĩ gakwa kararĩ karitũ, Ngai aingĩrĩra rĩu nĩ karũgano. Ndahũraga ithabu rĩtiarĩ mũthia, kwĩrutanĩria gwakwa kwarĩ o tũhũ. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. You're rocking with the best DJs in the business. Who else but Nairobi Metro Area's #1 party DJ? DJ Rav Kenya, the exclusive Big Master. Emmanuel Pedio nĩyo nduranĩire, hamwe na ngano cia kutha wa nĩũgĩte, tondũ ti kawaida gũgwĩtio mũthenya, ndũcokaga na thutha nĩũngayagĩra. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. Ngoreno yakwa ũmũthĩ nĩyo mĩgegetie, ĩihũire ngemi na ndũhiũ. Wewe mwene ũtonga na kĩrĩa twĩrirĩirie, wananyihanyihĩrwo rĩrĩ ũmũndũhe, ĩgithĩko Daudi arĩ kamwana kanini ningĩ kahĩ karũrũ, wĩra wako mũnene ũrĩa kakĩarutire no kũrĩithia. Jusufu ona kĩonekaga karĩa ũkũrũ tangĩhotire, no Ngai amacagũrire atĩ kũrora kĩrĩa kwĩragwo. Gũtira makania na ũrĩa andũ athĩ no maroiga igũrũ rĩaku, nĩamu Ngai wiki nĩwe ũgĩkĩre kĩmbere yaku. Gũtira makania na ũrĩa andũ athĩ no maroiga igũrũ rĩaku, nĩamu Ngai wiki nĩwe ũgĩkĩre kĩmbere yaku.
exclusive. Big Master. Mutumia kuaga ndaya mwana ihinda rĩa mĩeri kenda atekũmenya kĩrĩa kĩrĩciarwo ihinda rĩkinya no nĩakoragwo na wĩtĩkia atĩ no arĩ twa nyina wa kana na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩkĩra nganja ona hanini ũguo noguo mũndũ ũrĩ nake onake aikaraga cothereirie aikaraga etereire ihinda rĩake rĩkinye rathimo ũguo noguo mũndũ ũrĩ nake onake aikaraga cothereirie aikaraga etereire ihinda rĩake rĩkinye rathimo ihinda rĩkwa rĩkũrathimo nĩrĩkinyĩte nĩtũtaga na andũ arĩa maumaga na gweterera ũgweterera o hanini onawe ũkinyĩrĩrwo ũrũgamagio rĩ muoyo atĩ nĩarathimaga Jetagwo Janet wa Muthoni na ndirathikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. DJ Rav Kenya. Mambo Mbaya. DJ Rav. Follow DJ Rav on Facebook, TikTok and Instagram as DJ Rav Kenya. For professional DJ services, contact DJ Rav via 0741 47 2806.
up? Well, I'm Rachel here, and you are now rocking with the baddest DJ of the baddest crew. DJ Rav. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Ikava gotwara nanagai wa Danieli ahigaga mero thime otutonwa agatumongere igorore mathena kinyatho cia kuikaga we muruirire kumenya nanagai uyu kore umithio gutwara nanagai uyu kore maciaro guikara hakuhi nake hari ugiteri maoru mokaga na no toranagia maoru mokaga na no toranagia R-H-A-V love. You spell the word love. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Nanema mwehoki gai daria sonoka Daudi na Danieli ne moyo horosio anuagirira mondo ikero inesiothe tukaurutwo ugatorera na thayo kumenya na naga yoyo kore umithio gutwara na naga yoyo kore maciaro guikara hakuhi nake hari ugiteri maoru mokaga na no toranagia maoru mokaga na no toranagia Boy, you not ready for this. Jetagwo Janet wa Muthoni na ndirathikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. kumenya na naga yoyo kore umithio gutwara na naga yoyo kore maciaro guikara hakuhi nake hari ugiteri maoru mokaga na no toranagia maoru mokaga na no toranagia. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 472806. Follow DJ Rav on Facebook, TikTok and Instagram as DJ Rav Kenya.